kaingĩ wanaigua tũgĩkayane twĩirwo mbeca citũ nĩ ciũrire thigino itũ nĩ itekire nĩ ici nĩ mbeca iria tũkoragwo tũhũthĩrĩte kũgũra mĩgũnda itũ gũkorwo tũkĩingĩria maũndũ-inĩ marĩa maithuĩ twagĩrĩirwo tũkĩgĩra na ciũraga nĩ ũndũ wa tũrĩa nĩme no watho ũgakorwo ũkiuga nĩ harĩ gacira karĩa kangĩgerwo nĩ harĩ makinya marĩa mangĩtũgitĩra kumana na tũrĩa nĩme makinya maya nĩ marĩkũ ndĩraria ũhoro wĩgiĩ ikereka rĩa kũmenya watho nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya watho ugĩte atĩa na tũngĩgitĩra atĩa tũrore tũkĩaria na wakiri. Mwirori wa Kameme TV nĩ mahawakigwa mũgambo ũcio akĩmenya nĩ mane gũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kũmenya watho tabarĩra-inĩ ya Ng'ũndũ na ikorwo mũthenya wa ũmũthĩ ngĩtheca mwena wa Ruiru kũrĩa ndĩracemania na wakiri mũndũ ũtakũrĩrĩire no ũgĩ wake nĩ mũriku wakiri ndakorwo ũkĩgeithia mwirori wa Kameme TV mwirori wĩtagwo kũrĩa ũtagĩra wĩra nyingĩ marĩa mothe angĩhũthĩra nĩgetha akũmenya. Thengiũ wĩ mwega mwirori wa Kameme TV njĩtagwo John Kaingati Kamonjo ndĩ wakiri wabici yakwa cikoragwo mwena wa Ruiru na mwena wa Gatũndũ njiarĩirwo Gatũndũ ngwĩciria ĩyo nĩyo introduction nĩkĩo nginya ka wabici kaiguĩkana ke harĩa Gatũndũ tondũ nĩ mũciĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra mũgũri kumana na maũndũ marĩa kana ũkorwo ũrĩa ũkoretwo wĩho thĩinĩ wa thũgũri cia mĩgũnda hena mehia maingĩ makoretwo meho na nĩ kũrĩ thũgũri theru kĩwatho we nĩwe wakiri no ngĩmenya ĩno nĩ njega ĩno nĩ njũru twanjie na kũria thũgũri njega kana kũmenya thũgũri njega tũkũmĩmenya atĩa. Mũndũ wothe angĩenda kũgũra mũgũnda kĩndũ kĩa bata mũno mũndũ abatie gwĩka nĩ kwamba kũrora mũgũnda ũcio wĩna maratathi mahana atĩa. Iratathi rĩrĩa rĩũĩkaine nĩ thirikari harĩ wendia wa mũgũnda nĩ title deed. Title deed nĩyo ĩngĩkũmenyithia mũgũnda-inĩ wao na apart from title deed mũndũ nĩ abatie gwĩka search kwa mĩgũnda iheanagwo nĩ ministry nĩ lands office. Rĩu nĩ ũrabatara ũthiĩ wĩke search nĩguo ũmenye mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo no ũcoke ona wĩke ũkorwo ũgĩka historical search ĩyo no wĩtie kĩndũ ta green card ũmenye nĩ andũ aigana makoretwo mena mũgũnda ũcio na no ũthiĩ harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ wĩke physical inspection. Tondũ ndona nĩ ma no wacithiĩ na makinya macio matatũ indo iria tũgĩkorwo tũkĩrora na niĩ ndĩ ta mwĩroreri kana mũndũ ũrenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda nĩ njũĩ twaciaria na ihenya ũguo nĩ tũkũra tondũ tũuga nĩ ũhoro wĩgiĩ search na historical search mwĩrori akũrora ũguo uge hau nĩ maria no ndinamenya historical search nĩ kuga atĩa ko ndenda kũria na njĩra hũthũ ũkĩaria kĩrĩa mũndũ ũyũ kũrora nĩ kuga maya nĩmo tũtaroraga rĩrĩa tũkoragwo tũkĩũrĩrwo nĩ mĩgũnda itũ kana mbeca citũ. Search nĩ kuga nĩ gũthiĩ kũrora mwene mũgũnda ũrĩa wandĩkĩtwo nĩyo ĩ thĩinĩ wa karatathi. Ĩno historical nĩyo kaingĩ itaiguaga tũkũmĩka atĩa tũkũmĩkĩra kũ tũkũmĩka naũ. Yes, historical o ta ũrĩa kiugo kĩragweta nĩ history nĩ kĩhumo kĩa mũgũnda ũcio harĩa umĩte. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ũtanakorwo na mwene ũrĩa mũndũ ũkwendeirie rĩ wandĩkĩtwo warĩ wao either mũgũnda no ũkorwo ũcenjanĩtie moko maita 10 na nĩ wega mwĩrori amenye atĩ hangĩkorwo harĩ no ũkora wekĩkire harĩ mũndũ wa 10 ĩgũithagia transaction iyo yothe kinya harĩ mũndũ wa mũico. Koguo harĩa mehia maingĩrire ona gũthiĩ na mbere guothe yũkaga ĩgwĩte ndanakorwo na macira ta macio maingĩ ũgakora atĩ mwanake nĩ a grab mũgũnda wa ithe rĩngĩ ithe nĩ akuĩte akoya maratathi akahũthĩra ũrĩa ũrĩa kũhũthĩra agathiĩ kwa lands akaruta title ikauma na rĩtwa rĩake agacoka agoka wabici na akenderia mũndũ ũngĩ ĩrwona oka na title no rĩu harĩa ũtanamenya nĩ atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũyũ rĩ agũrĩte gwĩ ithe umĩte gwĩ ithe ũgoka kũrĩ rĩtwa rĩake na angĩkorwo process ya mũgũnda ũcio kuma kũrĩ ithe ũke rĩtwa-inĩ rĩake ndĩahũthĩrire ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ hau no hagakorwo hena thĩna. Nĩkĩo ũraigua insist wĩke historical search nĩguo ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ wa kwendeirie mũgũnda nake rĩ arutĩte mũgũnda kwĩ tondu hau niho hakoragwo na mehia marĩa maingĩ tondu mĩgũnda mĩingĩ ĩkoragwo
mundu uyu akwenderia akoragwo obtainite mugunda ucio fraudulently kana na njĩra itagĩrĩire kuma haria mbere. Wakiri ukiaria wagweta ati kuma kuri baba guthi kuri Mũriũ kwahota gukorwo mugunda ucio ndwathamirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gacira kau ndikwenda tũgere thaa ici nĩtũgũthondeka tabarĩra twaririe uthamio mwega kana ugai mwega wa migunda. Ngakenda kũria atirĩrĩ, kwanagia na mahinda gũkaga na taito igĩrĩ, ũrĩa Kamau agoka na taito, Njoroge agoka na taito, ciothe ciĩna mũhũri, ciĩna thaini, ciĩna siro cia kuma kũria kwa registrar. Niki ko githite na mbere hau tondu umwe ni agukihe hau nima no iyo etagwo double allocation kana ugakora andu eri o mundu ena title ni rathoma mugunda uria ni rathoma mundu ritwa riake na ni surprising kana undu ucio ni uratumakia muno tondu na wathi weka search kwa migunda ugukora search icio ikiuga ati uyu niwe genuine owner na kiungi watwara nayo igakorwo no genuine owner ukarigwa atiriri kariki kiuru na offices to cia migunda no ni ndirakihope ni undu wa process cio mareka cia digitization mathina mane meguka mathirite. Double allocation ikoragwo isira munene muno na utuiria wekwo tondu ucio ni cirothia kwa we CID muno uhanduragwo ni CIDs hari umwe ohagwo tondu itingikorwo taito icigire ci genuine no nginya hakorwo hene imwe fake hene imwe ya kungiria wara. Yes no riu kumemenya ri hakoragwo he wira muritu muno. Wakiri ni ndenda kugura mugunda ni hoka mundu anjira mugunda uyu ndirawendia ni undu wa thina wakwa wathikiria thoko mugunda urauma milioni 1 ni ngwenda 500 no ndĩrenda na ihenya ruciu tũngĩhota tũrĩkanie nĩguo wegega ndiũgũre kana ndikaũgũre. Character imwe ya mũndũ ũrenda gũtunya mbia ni undervaluation kana kĩndũ kĩa milioni 1 rĩ kendagio 200 kendagio na ihenya nĩguo gĩkwentice kana gĩkũgucĩrĩrie ndukagure mugunda tocio tondu ungitwiria wega ri hau hena undu utari straight tondu gutire hindi kindu kinga milioni 1 ungikenderio 500 na ndoge kuris kana kuria kiuria hau hena kiuria kinene muno na ungitwiria maratathi ma mundu ucio rakwenderia mugunda ucio no maka hako hena gatithio kana hena thina mundu ucio rakuharakisha na ihenya uguo hakoragwo hena gathina na mendaga andu tacio marakuharakisha uguo ri ukamera wewe na wakiri ukwenda mugithie kwe wakiri wake waku mwandikanire ukone agreement na marihi we ukimwire ndukuaga cash ndungihota gukua 500 ukumwire transaction iyo ithiekirwo bengi niguo yonekane he handu ciagerire akionekane niwe wamukirire 500. Yes na ukuona wamugeria njira icio ni agutithia ni ihenya riu ni guthirathira gukwira ndecirio ndungi. Wakiri ukiaria na kimonimoni wauga character imwe ya mundu mukora ni undervaluation. Ni character imwe ndenda turore mukora twarie cige mukora tondu thuguri no ni murikitwo ni akora muno na gitumi gia kumurika thuguri no nokora ni tondu ina mbeca na fata wa mugunda ni rathi ukiongereka kuri ya Kenya ni mathi magikunukagwo kana ukuokirwo ni maiciria makugia mugunda koguo ni ndacemania na mundu ndakunyenderia mugunda ni maundu mariko kana iguga red flags ni maundu mariko ingirora nyone uyu tutiguthie ni gacira kau. Number 1 andu aria makorwo no korwo wa migunda matikona uniform koguo ndungimumenya na memiario matiko mehumbite tu kamenya te mekiraga thuti kana mekiraga ta thigari metire mwehumbire wao na matire miariri yao no ni mari character ungihota kuma recognize kana kumamenya nacio. Number 1 ni ondakwira ni mendagia kindu raithi muno. Number 2 ni mendaga gutengeria mundu ni maharakishaga mundu kahinda ukone agreement irandikwo ri kana kiundu kiretwo ri gikagwo hau githire orocio thire. Number 3 andu acio ni mendaga kuhitha evidence kana documentation
koguo mundu ucio no mwire mwandikanire handu akwire ona hatiri bata menda gukuonia ati ni andu me very trusted ni andu trusted nda kumenya na no amenya no amenya riu twamenya na riu twina trust ni menda kuhitha documentation koguo ucio ni mundu ungimwira mwandikanire arege ungimwira ukone bia secret through transaction ya bengi arege koguo ungiona mundu rarega transaction icio mundu utari na kindu arahitha ri ndungitigira gwikirwo bia bengi tondu ikirio ciaku na maandiko tondu tutiraandikanira undu tutaiguithanitie ri tukwandikanira kira tuiguithanitie unmark you to mwakate mwandikanire kwa wakiri ona karamu na munginyita karamu mwandikanire nikaiguithikanitio ni watho o haria hothe mwiko muri yes koguo na nigetha tukorwo tukigitira ona kumana na mundu uyu kana ona ciiko iria ingi ciothe cia korwo wa migunda ni mitaratara iriku miega ya kurumirira na njira nguhi muno tukirikiriria ikereka riri wa mbere ni wega ukorwo ni mugunda uragura make sure documents ciothe ciho uria ciagirire make sure hena title make sure hena search make sure ni mwathie board land control board make sure transfer ni akwandikira na ni asaino we mundu cira kwenderia hau ndugetikire kwirwa ati athi gusainirwo mucii ureherwo isainwo before the wakiri na we ukionaga mundu ucio gusainire kuma hau ri agreement kana kiriko kiandikanirwo na usaine na ni wega muno kiko no kiandikanirwo mbere ya wakiri no ndauga to muhaka ona kingiandikanirwo kuria kungi to no kirikanirwo bata ni giko gisainitwo kuga wakiri da agirwo bata yasa wakiri ri ni wega muno kuhuthira wakiri tondu ikereka riu ringi tukanjia na bata wa wakiri thiini wa thuguri ni tucoka tukirikagira ugo kiugo kia mwisho kana ukire mwirori tucemanie hindi ingi umuthi tukorwo tukirikia tabarira thengio muno mwirori wa Kameme TV ni ndakena muno kunyitana nawe na ningienda kuga ni wega mundu kumenyerera kindu giake tondu migunda ni rigoro na ti wega ugithukume winyitetie muthiori wirutanire na hinya horire wagithie kuga ni wegwatira kamugunda kana kanyamu ungita gaku unengere mundu uri utagirire bia ciaku ni wega go take precaution na kwimenyerera niguo ndugagite thigino yaku thi haya kabisa na ni mwirori wa Kameme TV ndi na uge ungi korwo ngiongerera ni gukwira ati wakiri ni akorwo agikwira ati ungigetikira kuigwo ni undu wa kwirwo hena ihenya kana urehe mbeca ci baribari tuthi na mbere kwirora tabarira yangu na ikaro muci no wa Kameme kwiragwo wira uria muritu no uria utari murute umuthi kirekaini ria kwigemeria mucii tuguthondeka igemia ria ruthingo urabatara mahua kasuku glue karurigi karubao niko hardboard na manila paper oya hardboard yaku wigirire iguru wa manila paper kuja wega na unyitithanie na glue yaku coka utiniririe gacunje kangi ga karatathi ka manila paper wigirire iguru wa hardboard niguo glue yaku inyite wega coka utinie tumicuri twa karatathi kau gutigirira ni twaigana na mithia-ini oya rurigi rwaku na utinie gacunje kanini unyitithanie micuri yothe iri na glue ucoke unyitithie mithia yo hari hardboard-ini yaku iri ta kanyamu ga gucuriria oya gacuku gaku unyitithanie na glue hari hardboard-ini na ureke kanyitane biu coka uharirie mahua maku wega na wikie gacuku-ini gaku o wega kira mai manini gacuku-ini kau nigetha makorwo makirirũkia mahua maku warikia uguo riu ni wegira igemia riaku na no ucurie ruthingo-ini
kuma Kenyatta Road nyumba cia Banda Homes kuria twakorwo tukiona muigana wa nyumba ici na thogora wacio ona ningi hari kwaria na mundu witwa Kamau wa Dhahabuland nigetha akorwo kana hari akorwo agitutariria bata wa tiri na uria thogora ungikorwo kiambatira nigetha wambatire ni kutuko tukigura ona ningi kwaria na wakiri tukamenya uria tukonoka kireke gitu macio mothe makorwo makihinga thini wa ngundu na wikaro ngakiuga chamani kiume giukite itha otariri thini wa mucio otoyu kana mucio wa Kameme TV na ni Njuguna wa Ng'ang'a nigetha ngoro ngikunegeria mangi maria gukoo kinjuria gwa thaa ici twitike tucemanie thini wa nenda Njuguna wa Ng'ang'a Facebook na Twitter ona ningi Kameme TV Kenya Facebook na Twitter na makiria tafarire no kumikora thini wa YouTube na ni cokagirwo muthenya wa gatano thaa 8 nginyagia thaa 9 ngai njega ni ngwendete wita mwiroreri wakwa.